stika yako moja kwa sababu umefanya vizuri, si ndio? Haya, tusalimie. Nani atuhe 2000 kugaradhimo. Muriega. Ni njĩtagwo Thuo Sam wa Thwiti. Nyendagia Thwiti harĩa Kawangware ngĩhũraga ngiteno. No rĩrĩa ndĩronire igongona rĩa Lois Mwangi, ndauga nĩngũmũnyitĩrĩra. Na nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Arabu ndĩracĩbagĩra haha, nyendagia Thwiti ngĩhũraga ngita hau ũguo. Andũ maumaga kũraihu kana atĩa? Na Ngai arĩ okuo maũndũ makoragwo marĩ o mega. Rĩu ona Mr. Wonderful ndĩna kanyamũ kanini gake, tondũ mũndũ eka wega rĩ, ningĩ ndagĩka wega. Ningĩ mũndũ wĩkĩga nĩ aramũthambia. Karibu Mr. Wonderful. Haha hena ciringi 5,000 kiratũ na mũbuto. Mũndũ eka wega rĩ, mwagĩũka mũkagũra thwiti harĩa ũguo nĩho nyendagia. Haha nĩho ndĩracĩbagĩra, nĩ mũrakĩona. Thire ndaruta ndakora hena ciringi 7,000, Lois Mwangi 2, Mr. Wonderful 5. Na rĩrĩa ndagwĩthire tondũ nĩ ũndũ wa jamu, njĩtagwo Thuo Sam wa Thwiti. Na hũraga ngita hau ngĩentertaina customer. Customer hũra thwiti na hinya wake Ngai, na hinya wake Ngai, ũkone hinya waku, na hinya wake Ngai, na hinya wake Ngai. Ndio mwana ũrĩa njĩkaga. Njuragia ũguo thwiti cia banda-inĩ harĩa ũguo Kawangware BP stage. Hau nĩho ngoragwo, andũ aingĩ nĩ manjũĩ hau Kawangware. Rĩu ngoragwo ũguo. Customer gũra thwiti nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai, ndũkone hinya waku nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai. Gũrai thwiti, gũrũjua. Asante sana. Thank you so very much. Thank you. Nage ona ke Ngai nĩ athiaga ũguo gatwara irathimo kũrĩa irĩ. Imagine ũkĩgĩtoka 5,000 Ngai na wendagia thwiti Ngai. Nake Ngai onake nĩ ageragia i. Itoka. Asante. Karibu sana Mr. Wonderful. Asante. Thank you. Ndamũgeithia mũrĩega. Geithĩkai. Asanteni sana. Njũĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Na njũkire kũnyitĩrĩra my sister Lois. Not Tinaishi. Ici ngĩheo. Ici nderwo nĩ cia kĩratũ na kĩ? Na nĩcio twendagia. Na nĩngwenda gũgũcokeria ngatho mũno. Tondũ ndimũĩ mwanake ũyũ. Na niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona, na Ngai nĩwe mũira wa ũhoro ũcio. Akora harĩa anjĩra auma na kĩheo gĩakwa na kĩheo kĩa Lois. Na tondũ nĩ arenda gũthiĩ, anjĩra Peter amũhe ndagĩka 2 cia kwaria. Na nĩgetha ũmenye ndagĩka cia kuma harĩa nginya haha, na ndarĩ na karamu ndangĩahota gũkorwo andĩka rĩtwa bahaca-inĩ ĩno cia kuonania mbeca iria ciĩ haha thĩinĩ akũreheire ũũ. Korwo nĩ kũhenania kũhenanagia nĩ angĩhota kwandĩka o hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ tũkũmũrorete mũno harĩa na mũtungatĩri Mbuna wa Kĩmotho, kana ũhoro ũcio aheana nĩ wa ma. No nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai arokũrathima. Na tondũ nĩ woka kũndathima na niĩ rĩu njĩtĩkĩrie ngũrathime, nĩgetha wĩra waku wa kwendia thwiti ũthereme. Ndĩ ti wega ndĩmũrathime. Tondũ niĩ ti ndĩramwĩrĩte kĩ ũguo. No mũnjĩtĩkĩrie tu njoe namba yake ndĩmũrathime o hanini, njoke ndathime Lois nĩgetha ngiumagare. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩkorwo wĩ mwega. Akĩrĩ kuo. Kĩrathimo ndagĩkĩ nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya. Tondũ tũramũteithĩtie athĩni andũ a Ngai, teithĩria nginya andũ arĩa me mbia ikaũrwo maita. No nginya Ngai mwĩbundithie.
Nongia mwe mundithie ona ngai ti mũmenya nĩ tũtũraga indo citũ kũrĩ we. Rathimaga yo na andũ arĩa mena cio. Arabu nawe rĩ ũkĩmenya ndĩ mũtungatĩri na ndĩ haha ũkĩruta gĩcunjĩ. Tũgĩthiĩ na indo ciothe ũkĩhanĩte rĩu atĩ we ningĩ we ngai ũkĩra. No nginya ũmenye nawe ũrĩa ũgwĩka. Tigere. Asante ndicho ndio mwega mũno nĩ wonderful. Ukwenda kuga mwana Joshua tatako Samuel Karaja no njage kĩndũ kĩnene ingĩmũhe no niĩ rĩu niĩ au wĩra ũcio ũrutaga wa thwiti na no ngũka gũgũcerera mũthenya ũmwe nĩ ngũka gũgũcerera nĩgetha thiĩ ndĩmuongerere gacitoko tondũ nĩ wega mũndũ ũretũma na nĩ ngwenda kwĩra anake a thikũ ici arĩa othe meku ũnaigua Bishop anjĩra ndĩrengatua gũka gakwĩra andũ othe nĩ magoka nĩ ngwenda kwĩra anake arĩa meku na airĩtu wĩtũme tu mũthenya waku no ũgwĩka atĩa ũgũkinya ĩtiguo na kaũndũ kamwe mũtoĩ kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thwiti mũno nĩguo Ngai. Kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thwiti ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tondũ kũrĩa kĩrĩa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gatuka karĩa ndaigĩte andũ arĩa manjũĩ ndĩ kĩrĩa-inĩ ndangĩraga thwiti kũrĩa stage market na kamũkũnji nganengera anake ndarĩ na anake ta atano ndanengerete na karai rĩu rĩothe kwĩna mathiko mathiaga kũrũria kũu makona mbeca tũgoka tũkagayana baita ũcio nĩguo ũrĩa ndarutaga hĩndĩ ĩyo koguo kuga Ngai wa muoyo akũrathime na ngiri icio 10 ndagwĩkĩrĩra icio ni ndakũhe ũthiĩ wongerere stoko na ndakũhe wĩte Nĩ ũrutĩte karai Kĩambe ingĩ memenyerete kũnyitithia ta icio mũthuri na cloud weka ndakũnengera ngiri 10 ciĩ mbeũ nĩgetha athiĩ agũre stoko nene na mũthenya ũmwe o wa wiki ĩno o nĩ ndoya namba yaku nĩ ngũgũcerera nĩgetha nyone ũguo wĩkaga Ngai witũ arokũrathima Come on again. Ndio uzoka okay. Siende kabla sijakupea ruhusa umesikia? Mimi ni manabii. Naweza kutabiria. Nikomo na kwa hao ndio vitira yo ngiri 10 ici leo ina igongona mutikiwe kana kwa rathimu. Mutiko yona mayoni ya Ngai. Atona Roisi kueo mbesa nenda na inyake ngaine Ngai akũrathime na ndeto nyingĩ Roisi leo nĩ ngwendete nĩ nyendete kũnyitĩrĩra andũ aitũ na kanitha witũ Ngai mwega nĩ waka nĩgatũmire rwĩmbo rwakwa rwa kerĩ nĩgatũmire nyume gũkũ thiĩ Mombatha tu nĩgetha ngaingĩre video-inĩ ya rwĩmbo rwakwa tondũ kanjĩrĩria Karangũ no nyende ũke tu ũingĩre rwĩmbo-inĩ rwakwa na ningĩ mwĩra ndikwenda ũndũ ũngĩ na ndikwenda ũndĩhĩre nĩ ngũka nĩgetha tu ngũ-support tondũ bata witũ mũnene ti kũraga cioneki nĩ gũtũma cikũre na tondũ na inyuĩ harĩ no Ngai no aramongoraria harĩ kũrĩa Ngai aragũtwara tiga gũkenaga rĩrĩa andũ maracoka kenaga rĩrĩa andũ marambarara na ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrawinĩ tũrĩ aingĩ kana itiguo ndinakũhe nyingĩ tondũ ndĩ na nyingĩ no nacio ndakũhe ti thirĩ gũgĩcokaga nawe wĩtenderie ndeto icio no agĩcitenderia ciana ta igũtenderũka na Karangũ wa Mũraya nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 Ngai arathimwo arabu ngiri 10 tĩrĩ ithako Karangũ ambe ũcoke haha ũka baba nĩ sawa na andũ akĩheo nyingĩ Ngai ũheo ũcoke kuongerere kĩndũ kĩngĩ wewe wagĩtiga gaka arabu ũgũthĩrĩra kũ mũthuri kauga timu yako keno Karangũ kau nĩ kũgũrwo gĩa kũgũragwo ũka mũndũ wa Ngai ũka nĩgetha ũnjĩre ũhoro ũcio waigua nao nĩwahĩtia Roisi gaka Karangũ ona ndegũkagũra mbeca nyingĩ kagũre tu baba arabu mũri nawe rĩ tu ũgĩtĩtio nĩ mũrũguo rĩ ũgĩcoka ũgĩke atĩa nawe gwatu nĩ kwega at least ona warĩ nũrateng'era aca we MC nĩ ũmwe reke kagũrwo tu nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega gĩrĩ tiguo kagũrwo tu 0706 mũthuri tũngĩongera wanyu gwakwa yo tiko ingĩ we no gakiraga we nĩ wathũkia raini rĩu gwatu kuma kwega nawe warũga menya kũrũga ũgwe wa wĩna maũndũ maku mathi marĩtũmĩte mũndũ wa Ngai ndiamenya nĩkĩ
nĩngũgũtĩra Kenya wanu aronekana Kenya wanu ũronekana mũndũ ũyũ wakwa ngati ena appointment. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Rĩu ndĩrenda athuri arĩa othe mwĩ gũkũ, mũhĩrĩga wa Ibrahimu, andũ arĩa othe mwĩ gũkũ, rũgamai na igũrũ. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanake, kama wewe ni mũthuri, kindly be upstanding. Athuri othe rũgamai.